Athutha wa minista wa kigina kwendekithia bajeti-ini ya thirikari atwarithia bodaboda na tuk-tuk magatagĩre athii ya insurance, rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtie ũregani mũnene nĩ atwarithia bodaboda makĩhũrwo njeki nĩ atongoria matiganĩte na makĩria arĩa kĩama kĩa Jubilee. Ũmũthĩ igoti-inĩ inene gĩkundi kĩa atongoria matongoretio nĩ Gavana Mike Sonko, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria na mũmbunge wa Yala Simon Bogu gatagatĩ ka ateti angĩ hamwe na atwarithia bodaboda nĩ mambĩkire cira igoti-inĩ makĩregana kũrutithio wĩra kwa rĩendekithia rĩu, makiuga atwarithia bodaboda nĩ mekũhinyĩrĩrĩka mũno. Ndugu zetu wa bodaboda, nyinyi ndio mko kwa grassroots. Mko kwa grassroots hata kupita village elder, kwa sababu kwa pale village elder iko mmoja mko 200. Nyinyi ndio ambassador wetu, mtume ujumbe. Mtoto wa Njiku sahi atateseka. Mũcirithania James Makau nĩ athanire cira ũcio thikĩrĩrio mĩtũkĩ na gwatha mwena wa thitango kũnengera Minister Rotich na mũnene wa watho maratathi ma cira ũcio kuona nĩo mathitangĩtwo makĩendwo gũgekinya igoti-inĩ mwethe wa Jumatatu mbere ya mũcirithania Weldon Korir kũheo mwerekera makĩria. Ihoya rĩao nĩ igoti rĩgirie Rotich kũrutithia wĩra rĩendekithia rĩu kuona rĩa gũtũma andũ aingĩ kũrwo nĩ mawĩra mao makiuga na matiaheirwo kanya ga gũcangĩra rĩendekithia rĩu. Angĩ arĩa manyitanĩire na sekta ya bodaboda cira-inĩ ũyũ nĩ mũteti Karebedire, Ruben Doro, Stanley Vondo na Kevin Mubadi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.